Magoti mahinge na rĩera ihoreru rĩtarĩ na mĩhang'o yothe nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga igoti-inĩ rĩa Karatina thutha wa mĩhang'o ya kwandĩkithia, gũthikĩrĩria na gũtuithania macira gũkorwo etagũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 2 hĩtũku. Gĩtũmi kĩnene arĩ wagi wa acirithania. Kũrerĩkana ũmwe wa acirithania erĩ arĩa makoragwo igoti-inĩ rĩrĩa akoretwo agũmĩirwo nĩ ndwari, nake wa kerĩ gũgĩtuĩka arĩ rũtha rwa ihinda nĩguo gũtangĩkĩra maũndũ ma kĩwabici. Nĩ maratangĩka tondũ ũngĩrora kũrĩ right now tũrĩa ahinyĩrĩrie mũno economically, nĩ tũrasclaim okorwo nĩ ũrĩmi ũrĩa tũrĩmaga wa majani ndũrĩ na mbeca, okorwo no wa kahũa ndũrĩ na mbeca, koguo tũrĩa aikaria a mathĩra nĩ tũrahinyĩrĩrĩka tondũ tũtirĩ na wa kũruta mbeca. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Kameme TV ũrahithũra atĩ mamwe ma macira nĩ mathamĩirio nginya igoti-inĩ rĩa Mũkũrwe-inĩ rĩrĩa rĩrĩ makĩria wa kilomita 30 kuma taũni-inĩ ya Karatina, ũndũ ũrĩa aikaria mwena ũyũ marauga nĩ ũhotometie mwĩhoko wao wa kuona kĩhoto. Kono kuoteke high court tondũ ũrĩ gũciarithĩria kĩhoto, makĩria gũciarithĩria kĩhoto kĩa mũndũ no ta gwĩka atĩ no ta koi mũndũ kĩhoto gĩake. Kũu kũrĩ na magistrate matwarwo kuo, tondũ wanyitwo tũbatiĩ gũcokia cero, tũbatiĩ gũtwarwo kũu tondũ magistrate ũrĩa ũrĩ either Mũkũrwe-inĩ kana Karatina rĩ no ũrĩ kũrĩa. Icera ritũ igoti-inĩ rĩa Mũkũrwe-inĩ tũratũngwo nĩ mbica ya mũthianĩro wa andũ arĩa meteire macira mao makinyĩrĩrwo. Amuona gũkũ macira marĩa marĩ kuo no maingĩ na nĩ marabatara ihinda gũthikĩrĩrio. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũrĩtie kwandandũrĩrwo igoti rĩrĩ rĩa Karatina na kuongererwo acirithania, nĩguo amwe magatwarithagia na mbere macira rĩrĩa aruna ao manyitwo nĩ mabata matangĩthemeka. Karatina is a growing town, kono tũheo high court no tũkenere mũno thĩinĩ wa Karatina. Tondũ ũngĩrora nginya population ĩrĩa ĩrĩ Karatina nĩ nene mũno. Igoti rĩu rĩngĩakwo rĩ no rĩnyihanyihie mũthongomano wa macira marĩa marĩ thĩinĩ wa mathĩra. Tondũ ta rĩu Karatina kwĩna igoti oro rĩmwe tu na macira nĩ maingĩ matirathira, andũ maratũra hau na kĩhoto kĩa mũndũ gĩtihota gwĩka atĩa kuoneka. Makaya maya mokĩte thikũ nini thutha wa thirikari kuongera rũhonge rwa igoti mũigana wa ciringi birioni 1.5 mũgarũ na ciringi birioni 4 iria mendekithĩtie. Handũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtaga Kamau wa Mwangi.